Tũcemanĩtie na aciari a wodi ĩmwe ya iria kũratuĩka nĩ iraumirwo mbeca cia basarĩ nĩ ngavana Waititũ, kũrĩa aciari mekũrokete obici-inĩ cia MCA wa wodi ĩno ya Theta Ruiru makĩenda kũmenya mĩbango ĩno ĩkinyĩte ha, kũrĩa mamenyithirie atĩ wodi ĩno nĩ imwe cia wodi ithatũ iria kũratuĩka itinengeretwo ceki ici cia basarĩ kumana na ndũgamano cia MCA wao na ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititũ. Waititũ nĩ aregire nacio cia gwakwa taũni nĩ ũndũ wa mbara citũ nake, na aciari nĩo maracaba ihinda-inĩ rĩrĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũĩ nĩ Januari, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na mbia, na ciana nyingĩ nĩ nyingate, na nĩ cira expect ona ithuĩ enyewe nĩ tũra expect ithuĩ ta atongoria ao ciana icio icoke thukuru. Ndĩrenda kwĩra Waititũ ũũ, onakorwo tũtiraiguithania nake nĩ tondũ wa mũrutĩre wa wĩra, amenye atĩ agiaki a Theta kana athĩni a Theta arĩa mamũheire kura nĩ marabatara kĩhoto kĩao, nĩ marabatara maendeleo, nĩ marabatara basarĩ ciao nĩgetha ciana icio ithiĩ igathome. Aciari a arutwo arĩa mararĩ na mwĩhoko mũnene wa gũcokia ciana ciao thukuru na kĩgĩna gĩkĩ makĩria kuma wodi ĩno ya Theta maugĩte atĩ mbeca ici nĩ kĩhoto kĩao gũkorwo magĩciamũkĩra na gũthutũkanio kũu nĩ kũmatigĩte na kĩgirĩko. Koguo nĩ bata ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ciaku citũ cia basarĩ aciari aya othe me haha rĩ, tũnengerwo mbeca ciana citũ icoke thukuru. Tafadhali bwana Waititũ ũneane ceki cia ciana citũ Theta ward, ciana ithiĩ thukuru. Akorwo hena ũndũ gatagatĩ gake na mheshimiwa magio nĩ gũikara thĩ marie, no ndakahingĩrĩrie ceki cia ciana. Ũyũ nĩ ũmwe wa mũciari ũrĩa mwarĩ aretetwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Senior Chief Koinange, akiuga rĩu mwarĩ atigĩtwo agĩetha ciĩbarũa itũũra-inĩ atarĩ na mwĩhoko wa gũkinyithia magũrũ make kĩrathi gĩa form 1, kuona atĩ kĩgĩna kĩu nĩkĩo mararorete igũrũ. Nĩ tũgeretie na tũkaremwo nĩ gũciona, rĩu nĩkĩo arĩ o gũkũ mũcietereire basarĩ one thukuru one mbia. Mpaka saizi juu mamangu ni single parent, sina baba ati atanilipia school fees, bado nagojea mpaka siku yenye basari zitaachiliwa ndio nipate pesa za kwenda shule. No gavana agĩtetera augĩte marĩtwa marĩa mahĩtũkĩtio nĩ atongoria a wodi ici matiragaĩtwo na njĩra ya ũigananu na nĩkĩo marambĩte kwaga kũrekererio kĩgĩna kĩu. Hatarĩ nganja hĩndĩ ĩrĩa ndume igĩrĩ irarũa nyeki nĩyo yũmagĩra. Kĩrĩro kĩrĩa gĩtigĩtwo na aciari arĩa maracũthĩrĩirie basarĩ nĩguo gũcokia ciana ciao thukuru nĩ atĩ nũũ ũkũmakua tha nĩguo ciana ciao ithome. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ gĩcagi-inĩ gĩa Theta thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Annie Ngigĩ Nyamũ.